meme Facebook tuko live ni ukuona be haha hiyo muno na negurire kire gitumire njoke de smart ni gukorwo riu mutumi uria twi nake umuthi njorua itu ya kothi ni atunyiterire muno yes agituhe platform ya gukuruma kabisa ngai ni tukimakai tukirwo mutumi ucio ri ka atanyitagira guku one na ndiare wika ndore wika mwale kamumu gathaia gatonye mzima Recho akuri ajogua wacira twa aruro iga atia mwaura brayo devi wajina wa gatoto watu igwa goko gathuke wahia nyu a DJ Dolls ona ndongitara na niguo umwe gathaie totorire riu mwana ucio angiraria kuri na niguo totorire guko acio ni ndamuonirie metha guko studio ri ndamuonirie microphone iriku aigua kiruma na gathaio ucio na niguo arumire na njogu ya wacira na nie riu ndanyitetwo guoko ni mutumia ucio na ni mutumia ngwirire mutumia wa bata muno she's a very special woman to in my life mundu wana kunyita uguo na timami wanyu na ndakoi na arakunyita aranyita mwana wa mau wanyita kaingĩ andũ manyitaga andũ wao na nĩ arĩ na kaidea rĩrĩ mwana no ndurika tete ndai na kaidea kau nĩ ũrĩa mũndũ omagĩrĩria ũkomĩrĩria kenje tondũ nĩ athiaga ũguo akegũrũkia agethithia na kũu rĩ agĩtigĩrĩra amũcokia gũkũ agĩkũnyitithia mũnyonyi ningĩ agĩtiganyithia mũnyonyi wega ungiumagarĩte rĩu ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ũhĩnjĩte nginya mũtwe we nawe waragia atia nĩ oraga maũndũ marĩa waragia maũndũ mangĩ mũndũ aumbũraga kiraga rĩu njorua yakwa thirĩ ĩgĩtuonia gũthera kamũga thĩ rĩu ũrĩa ngugaga nĩ ũrona gathaa kega earrings twega tũbete gwĩkĩra matonyo rĩu nona ndingĩgĩũkire gũkũ hiana umbuthĩ na njorua itũ ya kothi mũthenya wa ũmũthĩ kwirira riu ithuĩ tutikuga atĩ gana ko yakua ithuĩ tũrenda kũgana muoyo koguo tũkũhũra rwĩmbo rwa sekondi ĩmwe tondũ rwĩmbo rũu nĩ tũĩ ona waigua ndikwĩrire ona tũkĩgucagio na kanitha nĩwe wanjĩrire atĩrĩrĩ nĩ wega ũthiĩ kanitha kairĩtu ũkahawa wa Lady of Rosary Catholic Church na nĩ ekiraga tondũ rĩ ũrĩa wahanaga rĩ na nĩwe watwĩrire atĩrĩrĩ ona rũrũ ti rũru Grams Morgan, a woman like you. You know, no baby on a raina nyimbo ici cia reggae. And she's a veteran. She's a veteran in the media. Very good, very good. Riu nĩ tũkũigire mũhohio mũno, reke tũgeithie njorua witũ. Honorable. Mosh. Mheshimiwa Wanjiko wa Kibe. Na Kipenjo mwenyewe. Yaani maugira mutikwenda gukura ona hanini. Aca. Tũrĩa maica tũrĩgĩka aga nĩ ngũcoka gũkũ na ithuĩ tũrakĩenda rĩu tũngĩ mũkĩhana riũa ũkĩhiana njata akĩrĩ ngai koguo mũndũ ikare kũrĩa rĩ atĩ warĩ ũtũnyite guoko mĩaka 11 mĩthiru na ngĩ mĩingaingĩ atĩ nĩguo ngĩrokire mũthenya atĩ haiya ĩkorota atĩ honorable nĩ mwathani etagwo mwathani ĩndia kwĩrio ũguo waiga ndakwĩrio ũthiage kanitha na yoke ngai wa mwĩhoka maũndũ maku magauka merungĩte haiya na nĩ wĩti honorable ya kwĩugithia nĩ mwathani nĩ andũ a kũrĩa Gatundu North atĩ ya mũndũ wendaga gũtuĩka mheshimiwa Honorable Wanjiko Kibe na nĩwe member of parliament kũrĩa gwĩtagwo Gatundu North
Eyo ni Kiambu County. Introduction yothe ni yakwa. Yaku. Umuthi ndingikoma. Umuthi uri koma. Mwacoka menya mukugathika ruria ruria wendete. Ruria nyendete. Tucoke tuhinge na rwamitha Mugikuyu. Niguo. Kiu ni kirathimo. Kiu ni ta kuga mama tano tena. I tell you. Hiyo hata ni mama tano tena. Na wembe ni ule. Good morning. Good to see you. Good to see you. Atirire kipenjo. Niĩ ndikire okuo. Kare ki urahe kairitu gaka. Let me tell you gaka nĩ kehuranĩire. Gaka ndaugire atiriri. Nĩ gaka gukurekereria. Gaka ndingĩkarekera ndaugire harau gaka. Ũgateithia nginya thĩna ũkaume. Arabu ndigagĩra nĩ kanyoroku nginya gakona mũthuri. Tondũ rĩu gaka rĩ. Nĩ riũa rĩa. Kĩrĩguo rĩu ndigĩra gaikara ũguo. Thank you so much. Mheshimiwa karibu sana. Asante sana. Na rĩu tũgũthiĩ ũrĩa atĩ wanjĩrĩirie ũrĩa wakurumire ũrĩa waciarirwo ũkĩrĩrwo ũgĩthoma ũgĩũka ũkĩhũrana na mũtũrĩre ta imagine rĩu wĩ mĩaka ĩrĩa rĩu tugaga rĩu ĩrĩa rĩu nĩyo ya you know your peak. Kwĩ andũ mareta hasra no icio tũraita nĩ hasra badia. Kwĩ hasra iria real na matiaragia makorwo makirĩte. Imagine I think we are some of those real hustlers. Oh my, I tell you. Githie mũthikĩrĩrie mheshimiwa. Nyambe ngaithanie kũrĩa gwitũ Gatundu North na andũ Gatundu North ndĩmeraga nĩ ngenaga mũno nĩo manduĩte ũguo hana. Of course na Ngai wakwa na andũ othe arĩa marathikĩrĩria Kameme FM na maraigua rũthiomi rũrũ turaria. Tumwire asanteni sana. It's not we don't take it in vain. Gukorwo ni muratuthikiriria. Na mukoragwo mwembere. Thank you. Mnaweza. Hatukuangushi. Kabisa. I'm very proud. Watu nyitithia manto totia korekirie. Kabisa. I'm very proud. Thank you so much. Na no arigano ni Kiengei. No dirikanaga Kiengei. Eiga tureigi. Kwanza pasta dirikanaga oro wa Kiengei ndaheo wira riria ndari head of radio. Ni twathire kuria Nekuru. Ndirenda gukiruga no gwete o hau. Kiengei yokite twari na talent search. Kuria Nakuru. Agioke kirete nguo ciho guo. Funny. Na I think kuma hende yo his life it's never been the same. And I think for me is ni uria kwiragwo ati riria wakania mushuma na wagwatia mushuma wa mundu uri ungi ndona mushuma waku ndona hora. And I think that is what we need to learn. Wow. Yes. That's my principle. Talent search ciaku gukona itingithira. Yeah. From breakfast to everywhere. I tell you, throughout. And you're doing well. Thank you so much. Muheci riu kwanyu ni kuno ciarĩirwo ku. Nijo ni oĩ no nijo ororia ni undu wa muthikiriria tondu ithe tukio nyina wa Wanjiku. Yes. Na ithe wa Wanjiku Muthee Kibe. Gwitu ni kuria Mukurwe. Mukurwe Mang'u ward. Thini wa sub Gatundu North nikuo jiarĩirwo na mbere no Gatundu North twari Gatundu imwe Gatundu North na South yari hamwe na kagithomera kuu nithomeire interestingly ndathomithirio ni my mom ari mwarimu wa nasari haya koguo ingire na tharĩrĩkũ aria nĩ njũĩ moĩ nĩ manjũĩ hĩndĩ ĩyo tondũ etagwo Cikũ Ngaro nĩ moĩ harĩa hawa Mũndara niho my mom athomithanagia nathari no ndagĩthiaga twakiumaga mũciĩ tũgagĩthiĩ nake kuma hau nĩ ndathire Mũtũma primary school ngĩthoma nginya class 7 kuma hau ngicoka ngĩthama ngĩthiĩ na rĩu tondũ mamu wanyu nĩ teacher rĩ koguo maũndũ weo na ma stress ma bithi na kũingatwo macio ndũracemania namo rĩu okay no primary hĩndĩ ĩyo nĩ gũtiakĩrĩ ũhoro wa kũrĩhwo fees Muthee nake arutaga wĩra ũrĩkũ Muthee nake arĩ o mwarimũ interesting no ndathomithagia kũu na icio rĩu nĩ rũgano rũngĩ tondũ nĩ ekĩraga andũ iboko ngumo mũno na gwĩkĩra andũ iboko ta rĩu we ngwĩciria iboko iria nĩ gũthua ingĩthuaga nĩ ũngĩacemanagia na iboko ciake mũno. Yes. So githoma up to class 7 Mũtũma primary school kuma hau ngicoka gĩthiĩ Mũkũrwe primary school. Yes. Na no wega gũkwĩra Mosh mwĩna Kipengere niĩ cukuru icio ngĩthoma ona gũtiarĩ floor gwakoragwo tĩri. Yes. It's very interesting. Ndarĩkia ũguo
Ngai no andeithĩtie ndarĩ o kairĩtu Ngai ahete kĩheo gĩa gũthoma. Ndendete mũno gũthoma by the way. Yes. Tondũ niĩ ndona thĩna ũrĩa wakoragwo icagi-rĩ. Nĩ ndendete mũno na ngeciria no nyende mũno gũkauma gĩcagi. Na ndonaga kĩndũ kĩrĩa gĩkũnduta gĩcagi nĩ ũhoro wa gĩthomo. Na hĩndĩ ĩyo mwĩna ciana cigana tondũ nĩ ũrathoma wega? Twarĩ aingĩ we. Twarĩ o 7 hau. Oh, nice. Twarĩ aingĩ. Na koguo nĩ ũkũkĩririkana hau nĩ harĩa thani ciabangagwo. Ndiũĩ kana kwanyu mwarĩ na ũguo. Ciabangagwo ũguo. Raini. Yes. Irio igathiĩ igaĩtwo na gĩciko ũguo. Yeah. Mũkerwo mambe ũikare nja tondũ andũ marĩka on your mark. Metereire. Ũkarogera thani. Koguo ciambaga gwĩkĩrwo thani. Wow. Mũtanahingũrĩrwo. Rĩu kuma hau mũndũ ũgoka ũrorete nĩ ĩrĩkũ ĩna tũingĩ. Na hau noho ndiũĩ kana kwanyu nĩ mwekaga ũguo kĩhenjo kĩo nyonaga ta tũkuanĩrĩirie nake mũthenya-inĩ nĩgetha ũgĩũkĩra rũcinĩ ndũkarĩo nĩ mũndũ. I think ndakĩrĩkia class 8. Interestingly, I was the best pupil in class 8 Mukuru Primary School. Shukuru ya ndendete mũno gũthiĩ nĩ St. Francis Girls Mangu. That was my dream school. Yes. So ideally I'm a village girl. Yes. Na rĩu St. Francis kĩoĩ Mangu-rĩ na gwitũ nĩ njũĩ nĩ ũĩ-rĩ no walk. Interestingly niĩ ndioyaga ngari ngĩthiĩ high school. Yes. No kũringĩrĩra ũguo. Koguo ũingĩrire St. Francis Mangu? Yes, Mangu nĩkuo ndathomeire. Koguo product ya national school. Exactly. At that time it was still a provincial school. Yes. It was doing very well. Yes, and ngĩingĩra form 1. Rĩu kũu kwarĩ rũgano rũngĩ tondũ nakuo twathomaga na ciana ciumire Madaraka. Nĩndakĩona Madaraka ĩkũ. Na kũrĩa Thika Memorial. Bontaos. Mararia Gĩthũngũ. Rĩu nĩ wakĩnyona. Ũgĩĩta kũrĩa ndũma-inĩ. Rĩu koguo na gwĩka introduction kwarĩ thĩna lakini tuling'ang'ana tu we na tukeyũmia. Rĩu turitishiwa tu mwatishirwo nĩ mbembe cia Nairobi. Nairobi matirĩ ithako. Rĩu kũu nakuo gĩthoma from form 1 to form 4. Nĩndahotire kũgĩa very good grade. Gawe warĩ chopi. No, nilikuwa lazima ning'ang'ane. Na rĩu kũu rĩu nĩ rũgano rũngĩ tondũ nakuo rĩu ningĩ rwa kĩrĩa andũ moka itagwo visiting. Yes. Ndirikanaga one of my friend etagwo Alice Muiruri. Kwarĩ Thika. Okaga visitagwo. Warora roka. Indo iria ciakoragwo ibangĩtwo tarĩ supermarket. Yes. No ndani rĩu visiting nĩ ndũma ngwaci mũkimo. No tũkĩyo mũkĩyũmia no kĩgĩa grade njega gĩthiĩ Kenyatta University. Koguo we wathomire wega ndwarĩ na ũremi na maũndũ ta macio? Ndarĩ o kairĩtu kega ũguo wonaga ũhoreri ũyũ wonaga-rĩ ona gũtuĩka ndĩrerwo atĩ kuma ndenja njuĩrĩ atĩ ona nĩ ndĩrona wĩna hĩa kidogo. Nĩ gũthiĩ na ũrĩa ciaca iratũtwara. Koguo rĩu gĩthoma ngĩthiĩ KU Kenyatta University. Yes. I really wanted to do a Bachelor of Commerce. No rĩu nĩndagire kũhĩtũkia kana gũkinyia grade iria kĩrĩa cluster ĩrĩa yendagwo. He handũ kidogo tu ti atĩ ndagwĩte no rĩu he cluster ndiakinyirie. Rĩu ta ũrĩa ũngĩenda gũkorwo ũgĩka medicine no hena cluster. You see, I never was not able to do that. Koguo ndiebangĩte gũtuĩka mwarimũ pasi. Koguo gĩthoma education. No rĩu tondũ rĩu nĩthiĩ university na hĩndĩ ĩyo nĩ tũtiamenyaga. Na rĩu we nĩ na baba wanyu nĩ mwarimũ na mami wanyu nĩ mwarimũ. Gĩkiuga liwalo liwe. Reke njĩke education. Gĩkĩo education. No rĩu ndoira education ndĩhotaga education Bachelor of Home Economics. Yes. Interestingly ndĩ mwarimũ wa home science. Okay. Na rĩu nĩtwathomaga mũno ũhoro wa biochemistry maũndũ ta mau. So ideally that's it ũhoro wa gĩthomo. Then ndwarĩkia koguo thĩ ũrathoma wega. Na ma challenges ma feeding na all of you. Little the challenge interesting and I think this is a story I've given before. Nĩyo tũrenda kũigua. Tondũ niĩ
Oririkana my dad gwetire ni mwalimu. My mom ni mwalimu wa natharĩ. Ni ura imagine ndito besha ni tuigana atia. Na ciana rĩu cigana atia. Koguo ni nderetwo ni on the campus digithoma. In fact nderetwo ni digithie campus. Tondũ utikire na besha. Na gutiare kindu kĩngĩendio. I remember very well. There's a late auntie of mine etagwo late wa maitha. No kĩhinganda kĩa my mom. Edirie ng'ombe yake nigetha angurire ithanduku na mirengeti nigetha hote guthie KU. Ndathi KU nilisema tu acha niende ng'ang'ane. Ndio wega wakuo ni kwari na help. Yes. Kwa what I did interestingly no ndiare ginya na certificate St. Francis todo dia create fees. Ndari na giri I think about over 30,000. Na ndiare na certificate. Koguo muciari yako wake yari. Na no ginya wathie kwa admitwo ri. Uthie na original certificate. Ndiare nayo. Secondly, ndari na balance ya besha icio ndirauga. Ndire ginya fees. You know, githie campus ndatwarirwo ni my cousin guririkana witagwo Mukami. Fidelis Mukami. Nio andu twathire nake. In fact that is tondu rugire rejeru we athie sasa we ni shauri yako. Hakuna wefange. Gutire besha. But I went. Riu ndari ndatirio certificate ni ngikiruta maratathi maria ndinamo na ngimera mi stoki hapa. Rimwe kwiyumia ni kwega. Wow. Getuguthania hau thi na ngirira. Ukienda kuruta nguo. Na ngiuga riu ri lazima muri no nginya munjitikirie thome ni ngareheke ni ngare certificate. I cannot lose this opportunity. Wow. Okay. So na ndio watoro ni hiyo kazi. My cousin we wanyumagaria. Interestingly I don't know no ngai wa teithirie aria moyanaga ngihitikirio ni ngiaja gwika atia guthoma no igwa ndire fees but I thank God tondu ndanjirie ku apply help koguo help niyo yandeithagia nigetha hota gwika atia no riu uririkane we campus ni urabatara besha cia maintenance. Yes. But what now I used to do ni ndahũthĩraga kothi yakwa demo kedi muno njuiri. So what I used to do ni gukida ndakoragwo weekend andu magithie out tondu wale uma na home science muno ndio na tene nderutite gukida njuiri na nyeki ndio maisha mawe we mosh ndimoi ndoi muno gukida njuiri tondu ndakendaga one so nda kidaga andu braids. Wow. And you can imagine the campus they would kill andu ingi so I saw an opportunity here. So ndare hagia pa piece ndirikanaga ndare hagia how much ndio na besha cia kudidika that week. Yes. Nigetha ngona irio cia kuria na gwika tu maundu tira tungi na le help ni randihira besha. Kwa weekend ndwathiaga happy. Nie ndiathiaga happy. We ni kuramana. Nie ni kuramana. No ginya njiki atia. Idio tunaita now the real hustling. Yeah. And by the God's grace ndakirekirie from there they would kwajia go hustle. Githie my teaching practice na graduate my whatever my teaching practice there Odero high school. That time it was mixed. Then from there my aunt waikarago Limuru Girls ni ahire a chance akijethera thukuru itagwo Canville. Ndio uraikarako no no ndikaraga gwake koma uma hostels washukire ndo guikara kwa aunt. Yes. Kuko ndagithire ngiajia go practice go ndandikirwo na ndandikwo yari academy koguo na wari cukuru Canville haria muno haria Tigoni na that time kiria ndathia kwa my aunt niko ndaikaraga mushara wakwa wa mbere wali wa 7,000. Wow. Interestingly the school nimendaga kwambiriria secondary section ya girls na riu monire ni ndina capability ya gutuika the principal. Wow. Haya no riu the principal no ndrenda hao wambe wohithanio ndu umwe the principal na mushara ni wa 7,000. No I don't never mind. I was the principal. Big name no money. I was the principal anyway. Kwa na CV yakwa no ndathondeka CV. Yes.
So gigikara I think for about 1 year or something. Na uraikara o kwa you auntie? Kwa my aunt kwa daikaraga. Na we principal? Oh yes. Wow. Then gicoka ngigia na chance kameme hedio ni kaga training, in-house training. So ni mwaka ule? That was it 202? Wow. Niki kaona ni amaka muthoni wa digital muthoni ni amaka tona ndari muciare wewe uraciarirwo mwaka uriku uyu akiri thumuni 201 na mwaka na ni warotuera digital etagwo muthoni wa digital platform. Yes wituika ni kwina kiri hedio Sabina nio mari kuwa wa mucoba hedio niguo tuigua kameme kakoro kambia kare mukahiu muno riu ajoki wa ndegwa exactly riu ngigua atiri hi agikorwo hena chance no nyende gutuika ona ni ta wacige kana wa mucoba kwa sababu mucoba acinaga gucina hedio na ndua mui mihi na jogua njoroge na joki wa ndegwa the late squared may God rest her soul in peace. Yes na PM squared riu ria ndakehirwo chance ri ngigiuka ngikioywo ndirikanaga Eric you're a lucky girl. I mean ne mwathani ni ngai Eric Ratif na wa mutitu niwe wa mutitu nio makiri guku no Eric ndio niwe wari munene na Shiro Gikonyo. Yes ngiheo chance ya gwitrain after the voice test gitwika mugwamba ti muru gitwika no utangathe ekoya ndo mogire gutrainwo no rure do uririkana ndo ndirahaco tondu riu ri no ndire urio kwa you auntie ndire kwa my aunt rure ndacokire ngithama kwa my cousin ugikoragwo banana na ikara banana tondu rimuru no ni kwaraiha muno rimuru girls tondu guku ni woyo riu ndoyo kwoguo riu ndiraima riu banana ni ngoka gwika atia ugithamira kwa your cousin at some point in the process ya go train ndekirwo on some retaining amount not before that Sabina is usually a very good friend of mine wega mundu akaririkanaga riria mundu agwika wega I remember Sabina ndaikarite gwake ikaraga ngumo Wanjiru wa Chege 3 months wauma riu kuku banana tondu ndaimire banana gicoka riu nigetha nguhiririe tondu ndamenya ni ukuruta wira ndatwikire attached to her show ndamu producerga na no ndathomaga news irikana ndathoma I think I was the first lady voice guthoma mohoro to do mohoro na Gikuyu so riu ni no nginya ngethire handu nguhota kuinuka riu rimwe Wanjiru wa Chege wa mukora guku na ndumui yes she was there but she was no we twaine na tondu Wanjiru nake ri campus ni twaine tondu ndathiaga kumucerera kuria Kikuyu campus Nairobi niho twamenyeire ugicoka riu kimukora guku riu nikio twamaraga no anyita riu koguo ria sometimes kejatire why don't you come tuikaranie na uikarage gwakwa muiria ki uhetwo some wikiritwo mushara-ini so that is it and she housed me for like 3 months ugikara gwake then rure definitely daima uhoro wa guthoma news nida train ndoka guthoma news ndatuika riu producer in fact ndamu producer ga show yake ya utuku etaga the queen of the night wira wakwa wari kumwethera content you know niwe David Wanyina agatoto na no akoraga mugambo cio akoraga areirwo metha no gwakia microphone no and at times ado matimenyaga I don't know whether you have producers today. We have. David Gatoto is our content lead. There are those people who are behind the scene that are maguthaithagia ke na no gakumugeni gakuhe nyimbo riu tuka no tamwagi nake gukuna go produce. Oh yes, Mena Paul. So the idea that is what happened. At that point ndakiheirwo riu chance gikirwo na itago probation no ndakiheagwo kindu so after the 3 months I was able now to move on out and ngihota komborera nyumba riu wekomboreire ku ndaikaraga haria 87 Kino Kino ndaikaraga in my hustling na ndirikanaga wega muno one of my neighbors Ari Churchill in fact Ari my friend muno wa my son David
tondu twaikaraga in the neighborhood. Riu ri hindi no rathama ugithia guikara kuhe oraro ri kawe na ciana ni ndari ndamona tondu riu ri no makaitu gaga gicagiri urenda twambe tuthome mohoro kana urenda tuthie hau twambe tuigue hau ndagika imwe kamucenene kega ndagika imwe riu ri ngarondo ya she was very green. Yes. Oko ugo no rithio hingicwo riu hindi yo ri ni urikiti campus kana wina guku acha ni ndageire my son the second year githie that year niguo ndageire mai no na ni ona ta ndi muru abotige ni ngericire acha tutire tajira terere no wega we aciko ni uratuhenia we campus guku ke urakenda na njuri wari na mwana yes wagia mwana ukimutwara gicagi what happened of course definitely ndakindanaga but at some point kuma that year I moved in with the father of my child. Oh, ukigea na hau ni ukorogite ndo dina heana gwenda gucoka riu tondu ni riu ndeto ici ni nyingi riu hau ni ho tukwambiriria ekenyitirira hau no ndirahitha tondu ndakiria horo wa my son na ni gwendaga nawe nigetha ugie na kiuria gia kuria tunyite menye kana wikirathi riu ndikire nakio kanyangia pale amepata mshikaji tukanyagia hapa shule mshikaji kanyangia hapo kwa shule amepata mshikaji andu akurugite tondu riu twenda ndeto ciothe twathi turugite twathi na guku kwa anti twacoka twathi banana twacoka twathi kwa Anjiru Wacege reke twambe tucoke cukuru hanini kabisa